iendelee ama siendelee? President William Ruto o rĩngĩ nĩerekeirie mĩguĩ mĩrũrũ kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro, akiuga mĩaka mĩingĩ ĩrĩa makoretwo iturwa-inĩ cia gũtungatĩra mũingĩ gũtirĩ ona ũndũ ũmwe mangĩrahĩra mekire, na arĩa menaguo ũhana itata rĩa maĩ iria-inĩ. Nyinyi mnataka watu wa kupiga kelele bila kazi? Si mnataka mtu afanye kazi bila kelele? Kwa hivyo wale majamaa wananipigia kelele na waambia tulizeni boli. Mambo bado. Tulizeni boli. Ama namna gani? Hii Kenya hakuna Wakenya wajinga. President Ruto augĩte atongoria mohĩgĩrĩire na inegene rĩtaraguna mũingĩ, oro hamwe na ũteti ũrĩ na mĩthingi ya ũkabira, bara na ungumania. Nasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe makelele na vitimbi na kisirani? Tuendelee na kazi? Niendelee na affordable housing? Nijenge masoko? Nijenge hostels? Nijenge barabara? President arĩtie maya arĩ mwena wa Roysambu kũrĩa hingũrire nyũmba cia thogora wa thĩ kũrĩ maabitha a mbirarũ, akĩmatũgĩria nĩ wĩra mwega makoretwo makĩrutĩra bũrũri, makĩria hoka nĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria. Many of the projects that we have done, many people don't know. From Talanta to Bomas to Nairobi River Regeneration. I have done it with a tacit support and discipline of our military. O President no ereire borithi cia njera kuongererwo mũcara na oho kũgacĩrithia ikĩro ciao cia mũtũrĩre, akĩmoria marute wĩra wao matongoretio nĩ wendo wao kũrĩ bũrũri, no ti ũgabira kana mĩrurumo ĩrĩa ĩrathamaka ya kĩũteti. Itakuwa mwaminifu na mtiifu kwa rais. Ona thengia wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ikoretwo kuo, President Ruto nĩ atũgĩrĩtie mbũtũ cia ũgitĩri, nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.